Mbica ya Steven Kivushi mundurume wa ukuru wa miaka 48 yetigĩtwo moko-inĩ ma mũtumia wake Rachel Wangui, ikĩmũririkania ciugo cia mũthia gatagatĩ-inĩ kao thutha wake kwĩhumba na gũcuria mũcinga kĩande nĩguo akagitĩre ũtũũro wa aikari a itũũra rĩake. Kivushi atakũmenya atĩ mũthĩ wa ira nĩguo ũrarĩ wa mũico wake gũteithia aikari. Kuma rĩrĩa twahikanirie tũtũrĩte na thayũ, na tũtirĩ twagĩa na haro, na tũtirĩ twagĩa na ũndũ ũgũtũtigithũkania. Twĩna ciana inya na nĩ kũrĩ wĩ cukuru. Itũũra-inĩ rĩa Karaba rĩrĩa rĩrĩ kiromita nini kuma gũkũ, mũndũrũme ũngĩ ũkũrĩkanĩte ta Maina wa Mbũgũ wa ũkũrũ wa mĩaka 31 nĩ aroragirwo na njĩra ta ĩno, aici aya makĩhota gwĩthara na mbeca hamwe na indo ingĩ kuma nduka-inĩ yake. Wakapiga mzee wangu risasi, akaanguka chini, wakakuja wakaanza kunipiga, akiniuliza pesa iko wapi. Saa hii mzee ako chini na nilikuwa na katoto kadogo. Wakati alikuwa anashughulikiwa akaenda nigetha riu nyingire thiini hinge na thiini hagĩũka customer wari mũrango-inĩ athiĩte gũthuguma, ngĩmũgucia ngĩmũikia na thiini, ngĩthiĩ kũmũikia na thiini ngĩona mũndũ anyitĩte mũcinga eha korido-inĩ. Rĩu nĩguo ndamũguthire na thiini, ngĩgucia mũrango, ngĩthiĩ kũgucia mũrango rĩ ũkĩhũrwo na rithathi, wahũrwo na rithathi ĩkĩhetũka rĩu ĩkĩngerera nda ĩkĩambũra mũrango wakwa mwena ũyũ. Rĩu tũgĩcoka tũgĩkoma kũu thĩ. Thĩna ũrĩa wĩkũĩirwo gũcũngĩrĩria kwĩhĩrĩria kwa ũici ũyũ mwena ũyũ wa Karaba nĩ ũnyihu wa maabithaa a borithi, aikari makiuga atĩ ti rĩa mbere gĩko ta gĩkĩ kũhanĩka. Na mĩici ĩyo nĩ ĩtĩkaga advantage tondũ nĩmamenyaga center ĩno thigari ikoragwo na hara na ti nyingĩ. Korwo nĩ ihoya ritũ tuongererwo kĩndũ gĩgwĩtwo NPR gũkũ ũguo matuteithagie. Seneta wa Laikipia John Kenyua akĩaria thutha wa gũcerera bamĩrĩ ici, endekithĩtie thirikari gwĩkĩra maabithaa mũhohio mũbango-inĩ wa kũrĩhwo hĩndĩ ĩrĩa matũngwo nĩ gĩkuo. Mũgũnda ũyũ wa Kukigalman tondũ nĩguo mĩkora mĩingĩ ĩhithaga, thigari citũ cia NPR maheo kĩndũ gĩgwĩtwo drone iria irĩroraga mũndũ to nginya atonye gĩthaka-inĩ, drone igathiĩ igũrũ ĩkarora makona ũrĩa kũhana gĩthaka-inĩ kĩu kũu thĩiniĩ. Drone tũcoke tũheo binoculars tondũ kĩndũ ta drone no nginya ũgĩe na wari na andũ metagwo communication. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.